Mwarori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa session ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhĩgio nĩgetha tũhote gũtaũkwo na kũmenya maingĩ. Tugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo, na koguo ũhetwo ũmenyo ngwĩciria ũmwe wa mũkristiano ũrĩa mũũgĩ mũno. Nĩ tondũ ũmenyo nĩguo andũ marabatara. No ũkorwo wĩ mũhonoku na ndũrĩ na ũmenyo, na andũ aingĩ matiũĩ ũguo. So nĩ habataraga ũmenyo tondũ to kũhonoka tu, no nginya ũhonoki ũcio waku ũciare maciaro. So karibu sana we ũraingĩra, nĩgetha tũkĩingĩre gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakĩhoka wĩ sawa harĩa hothe wagĩtinda, na we wokĩra thaa ici karibu sana. Nĩnjũĩ wĩ thayũ, na we wagĩtinda mĩena na mĩena ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona wĩ kũrĩa diaspora, karibu sana. Na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega, so karibuni. Nĩgetha Grace Gloria Mwikali, nĩ ndakuona mũno makĩria, karibu sana. Na arĩa angĩ othe marakĩũka nĩgetha tũkĩarie kiugo, karibu sana. Reverend. Yes. Ndagĩkena mũno. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩkĩtie kwĩhwo nĩ Ngai. Nĩguo. Tũtioyaga maũndũ oro ũguo ithuĩ, nĩ tuoyaga maũndũ nĩ Ngai, nĩ guoko kwa Ngai. Rĩu koguo ndĩna thayũ, Mwathani nĩ wamenyereire wiki ĩyo yothe, na agakorwo arĩ hamwe naniĩ. Ndathiĩ ngĩmũgocaga tondũ nĩ areka maũndũ mega o mũthenya, o mũthenya. Nĩ aratwereheria irĩka rero. Mwathani ekaga maũndũ mega o mũthenya, Barũthi. Na hihi mũndũ no akorwo e hatĩka-inĩ, kana mũndũ akorwo maũndũ make matiroka wega, no nĩ Ngai ekaga ũndũ mwerũ o mũthenya. Ona ũngĩkorwo e hatĩka-inĩ, Ngai angĩaga gwĩka ũndũ mwerũ, no gũthira ũngĩthira. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oinire, ũngĩndiga gathaa kana ndagĩka o gathaa o kamwe, rĩu ũkaimagine ta gatagĩka. nĩ ta gatagĩka. Rĩu wega waku Mwathani ũngĩnjeherera, rĩu o gathaa kau kamwe-rĩ, niĩ ndingĩtwo Pastor Kahonoki rĩngĩ, ingĩtwo marĩtwa mangĩ maritũ mũno, mũndũ agwetaga ta magego maraigua thiti. Rĩu koguo o mũthenya-rĩ, Ngai nĩ aratwarana na ithuĩ, na nĩ areka ũndũ mwerũ. Kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ hatĩka-inĩ, kana wĩ njera, o mũthenya Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Koguo nĩ ndĩragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ athiĩte ekĩte ũndũ mwerũ o ndagĩka na ithaa. Ona ithaa rĩu rĩngĩ rĩkĩrũga, nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ akĩrĩ mwega, niĩ nĩ wamenyereire. Ona niĩ ndĩ o kuo na thayũ. Nĩguo. Na ona niĩ no akĩngitĩire. Amen. Kiumia kĩgima ndũĩ mũndũ ona tarĩ kĩndũ kĩnini. Nĩguo kana o kawaida. No wone tarĩ kawaida gũcemania o Monday. Nĩguo. No nginya ahũthĩke. Nĩguo. Nĩgetha tũhote gũtũũra. Ngai nĩ mwega. Na ngwĩraga ũtũũro witũ ũrĩ moko-inĩ make. Nĩguo. Angiuga ndũkuona hwaĩ-inĩ kana ndũkuona kĩroko, ũhoro ũcio no gũthira. Ona wonete ta atigĩtie hanini ũige. Rĩu nĩ akinyĩte hau. No kumbe ndarĩ ũige hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ ũige tondũ no akĩnyendete na wendo wake. Na nĩkĩo ndoiga o mũthenya Ngai nĩ ekaga ũndũ mwerũ. Tondũ rĩngĩ ona niĩ nĩ ndakinyĩte hau ha gũkorwo ndĩ mũico. ICU ti itherũ, reke ngwĩre. Na oxygen yakwa yarĩ 50%. Rĩu 50%-rĩ, andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mandagĩtarĩ na andũ makĩũĩ-rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũthiru. Rĩu karĩera nĩ gethĩ mũno, na ona heo ndawa-rĩ, ndara respond. Koguo karĩera karĩ gatiarĩ kega. No nĩ tondũ wa Ngai ũyũ twoka kwaria ũhoro wake mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũcenjagia maũndũ, nĩwe tũrenda kũgathĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nake nĩ akenaga, agokĩrĩria gĩtĩ kĩo nene, hĩndĩ ĩyo na ithuĩ tũkũmwarĩrĩria atĩ kũrĩ ũndũ atoĩ, tondũ ndoĩ kwĩyarĩrĩria, Ngai ndoĩ kwĩgoca. Rĩu ithuĩ tiho tũkĩrĩ na nĩgetha tũmũgoce. Na nĩkĩo raiga arĩa kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo nĩ kĩgoce Ngai. To mũndũ kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo, kĩothe kĩratang'atang'a nginya thigiriri, nginya nyoni cia rĩera-inĩ, ina ihinda rĩa kũgoca Ngai. Na ngwĩciria ona nyoni icio rĩmwe nĩ itũkĩraga Barũthi, tondũ nĩ ũkoraga nĩ ciokĩra tene mũno. Tuge nyoni nĩ igambira tũkĩre, rĩngĩ wokĩra ũrĩngĩte mũrĩngĩti kupu, no nyoni ĩrĩa yo ndĩngiuma gĩtara-inĩ, ĩtambĩte kwaria na mũmĩũmbi. Ũkaigua rĩngĩ ngũkũ nĩ ikũgire thaa kenda, andũ mageciria atĩ nĩ kĩbarũa ciaheirwo, ĩgĩa gũkũgaga.
niĩ ngona ta ikorwo ikĩgoca mũciũmbi koguo Ngai nĩ ũmwehokeku. Yes, niĩ ndĩ sawa tũraina Sunday njega ira nĩkĩo tũrakĩra Blue Spring njokeria rĩothe tũranyitanĩire nao ngatho tondũ andũ nĩ maragĩũkire na marakĩnyitĩrĩra nĩ tondũ wa mbirũ ĩno ĩrakĩrĩ mbere yakwa ya thibitarĩ although no tũragĩthiĩ na mbere nayo tondũ yakĩrĩ oro nene nĩ na romu ndĩagĩkirwo na mũthenya ũmwe reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩhotaga nĩguo nĩguo andũ mariganagĩrwo gũtirĩ mũndũ wĩhotaga ona kĩnyũthi ndenjaga nĩguo rĩu tũrakĩrĩ hau nĩngĩcokeria rĩrĩa tũranyitanire ngatho angĩ nĩ marakĩnyitĩrĩire ona marĩ mabũrũri ma nanja maraiga nĩ tũkũnyitĩrĩra ndungata ĩyo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũndũ ũtanahota hihi kũririkana kana ũrahĩtũkĩrĩirwo nĩ ihinda rĩu ithuĩ tũngĩakĩmũhe namba tũgĩthiĩ na mbere rĩ athiĩ agĩkaga o kaũndũ tondũ ndigĩtie ta 1.5 million bill ya thibitarĩ nĩgetha ethire biũ ndikorwo ndĩ sawa nĩgetha hote kũhunjia na gũtirĩ mathĩna na mbara itangĩkora mũndũ wĩ mũhuro wa riũa barũthi witũ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno na macio niĩ Ngai arangereirie rĩ arendaga gũthondeka ũira ngwĩciria na kĩgongona gĩkĩ tũrĩ ũmũthĩ kĩoimire ndwari-inĩ ndakwĩra gĩaciarirwo nĩ ndwari ndũkanahũthie ũguo kwĩ maũndũ Ngai angĩka egocithie ndũkanahũthie mũrimũ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo wahota gũkumĩrĩria kũndũ ũteciaria no ũkinye na nĩ andũ aingĩ nĩ mahonokete no gathiĩ wĩ mũhonu kuo kabisa no nĩguo gatũmwo ũmenyekane no gũkinyia kũrĩa tondũ no ũkorwo mũthikĩrĩria atwĩrorera ũmũthĩ ndarĩ akorwo na ithuĩ njĩtagwo Pastor Kahonoki mũthikĩrĩria na Ngai witũ nĩ mwega ndĩrakoretwo ndĩ mũrwaru mũno na ndĩrarĩ ICU ndĩraikara kuo mweri mũgima ndĩrahũthĩra 3.8 rĩu nĩ tũgĩthiĩte o gũgĩthiĩ na mbeca icio itikĩrĩ irakĩigana biũ nĩkĩo twakiuga tũheane namba tũgĩthiĩ na mbere tondũ ũmũthĩ barũthi harĩirie maũndũ mega marĩa Ngai eranĩirie na ithuĩ na nĩ ngwenda mũtũrori ikare hau tondũ ũguũrio wa Ngai wĩ haha na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai barũthi witũ nĩ wega kũingĩraga roho-inĩ ũkoria Ngai atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ ona ũguo tũratũra rĩ tũkũrane mahinda tondũ mahinda no nginya tũmakũrane twĩ thĩinĩ wa roho Kenya beheana namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ ekũnyitĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere Ngai akamũrathima mũno makĩria ona okorwo nĩkĩo Ngai aheana ihinda rĩrĩ toro ũguo barũthi rĩrĩ rĩna Ngai na andũ aitũ makũranage mahinda tondũ twakũrana mahinda no tũkũrathimwo mũndũ ũrĩa ũkũranaga mahinda barũthi athiaga na wega wa Ngai wakũrana hĩndĩ ya kũhanda hĩndĩ ya kũgetha no mũndũ ũkĩoyaga mbembe yake agathiĩ kũhanda rĩrĩa mbura ĩrĩ na ĩgĩkĩrĩ nĩ mũndũ ũcio ndangĩteithĩka no mũndũ twaranaga na ihinda Ngai nĩ atwaranaga nake namba yakwa nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47 rutaga Robert Kamau Irungu kana Robert Irungu kana Robert Irungu rekera Kamau otherwise nĩ tũgĩthiĩte wega ũrĩa ũkũigua Ngai witũ nĩ amũhutia rĩ mũiria tũrĩkie haha rĩ tondũ mũthĩ twĩ na ũhoro mwega mũno ũrĩa Ngai ahete ndeci tũngĩamba kũhoya gatũgĩtongorio nĩ nyene nĩguo twĩre Ngai nĩ wega Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki wa thayũ nĩ ithuĩ ndungata ciaku Mwathani Ngai wa kĩgongona nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai tondũ nĩ ũtwendete ithe witũ nĩ tũtũrĩtie muoyo Jehova ti kwĩrutanĩria gwitũ kana ũhoti witũ Jehova kwĩna ũhotekeku tũingĩre mĩrimũ-inĩ kwĩna ũhotekeku tũingĩre ona mbĩrĩra-inĩ kwĩna ũhotekeku tũrĩe thĩna Mwathani ona twĩkore njera Mwathani tondũ arĩa mekũu ti kwĩhia mehĩtie mũno ona arĩa me thibitarĩ ti kwĩhia mehĩtie mũno arĩa makuire ti kwĩhia mekwĩhĩtie mũno no ithuĩ nĩ tũhithĩte nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani mwega rĩu Ngai witũ nĩ tũkwenda kwaria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ Baba tũhũthĩre roho waku mũtheru agĩe na ithuĩ Jehova roho wothe wa ndaimono ũgiragia wega waku ũcere nĩ twarũa naguo twagia kĩene twetĩkia tũrĩ arathime Ngai witũ tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku Baba reke tuone wega na ũtugi waku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo twahoya oro na twetĩkia amen yes rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ tũkwaria ũhoro mwega tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ ngwenda mũtwĩroreri anyitana roho na nĩ ngwenda harĩ ĩrĩa yothe mũndũ arĩ ere Ngai nĩ wega ũndũ ũcio nĩguo Ngai ekũndeithagia barũthi kwĩra Ngai nĩ wega o harĩ ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũrĩ na ndũkarore kwa neighbor tondũ mũndũ arĩ o mathĩna make wakorora barũthi ena gathuti ũtetie Ngai wakũndora Pastor Kahonoki hihi ena gathuti ũtetie Ngai
hau ukinyite Ngai e mwena waku ugo era Ngai ni wega maundu-ini mothe nigetha Saitani ahotwo na arogi mahotwo na thũ ihotwo. Tondu Saitani akenaga riria uratetia Ngai. Saitani akenaga riria urahana to kinyite muico. Riu ria Ngai akoragia nani ndaigua tuhandire Ngai kahiga muthenya wa umuthi o mundu wothe warora kuria urutitwo ni Ngai na nikio ndoiga atiriri irathimo ni kuhana na itahanana. O mundu ni kirathimo eka baruthi mundu ra wirunda mundu ra wigeto mundu ra Murang'a mundu ra Kawangware o mundu ona mundu we diaspora ni ari kirathimo giake na no ari maundu maria ageragira gutiri handu hatari challenges ciaho gutiri handu ukiuga handu haha riu ni uguo na hau uri thiini waho ri tambiriria kwira Mwathani ni wega ndirenda kuga ni wega ni undu wa ciana ici ndirenda kuga ni wega ni undu wa family yakwa ndarora ugima wa mwiri Jehova ni ndirakogoca ndarora riera riri ndirahuhia ri Ngai wa iguru ni ndirakogoca ndarora ndina mami na baba ri Ngai ni ndirakogoca tondu ringi ngoma ni endaga kuonia andu atiriri fedha na thahabu ri tari ucio tungitura turahaga indi ndirakire riu kiama ni kiaringika tamba wire Ngai ni wega ni hau uri ona no urugame muthenya wa umuthi na iguru tukurugama baruthi ria ndirari murwaru ndirari wondiri ndirakuria nginya gwika guoko guo uguo ndoya na iguru kiu ni kiama baruthi kwigarura uguo ingiregarurire uguo ndira Ngai ni wega tondu igua riera ndirari 50% kuguo riera ri ni nini muno mwiri ndingihota kumove nario ndingihota gutuika no ndiregarura nario kuguo kwigarura gwakwa baruthi kurari kiama kinene muno gukinya gwakwa thi ndakinyire thi uguo ngikinya thi ngiukira nginyitirira mundu murata wa hau ngiona ni ndahota kwiyukiria tu ngiona ta ndaciarwo ringi ona ngiradeire mbeca na ikunia ri baruthi ndigwiciria fiu ma ni ngironire tari undu ona ngirokira njira services cia ngari ino ya goro ri nicio twakurehera wodi ndirenda kugacira ni kuru no katika hali ria mundu ari ri tani ambere muthenya wa umuthi arugame na iguru ere Mwathani ni wega ni ngora mundu ngirugama na iguru umuthi uri ratwira na tuthikiriria ambe atige kurira ringi turamuinire ndikurira ringi apere Saitani atiriri nie ndi wa Ngai munene na nie ndi wa Ngai uri ugaruraga makumbi nie ndi wa Ngai waria me muoyo na ndi muoyo Saitani tondu mandiko mariga muruthi kava ngui muoyo kuri muruthi ukuite twambe twihoke atiriri muoyo ucio Ngai atuhete ri ni tukwambia gucokia ngatho ni undu waguo muoyo ucio wi family-ini citu na ciana-ini citu ri ni tukwira Ngai ni undu waguo kuria Ngai aturutite baruthi ni kunene andu mambe matige kuhunjirio ni ngoma tondu wira wa ngoma no kuonia andu uria Ngai atutiganiirie wira wa Saitani no kuonia andu ni na kumamakia kumenderia guoya we ni ugukua Ngai ni agutigire no atirikirwo ni Ngai ni no nyende kwira mundu uratwirora atiriri angikorwo muoyo kwina kirigiro angikorwo ndakwite agathie moshari akaingira uguo agathie moshari tondu Daudi aroigire kuu kuria kundu gocagwo kuu no ko baba atangigocwo baruthi kuu ni ukirine utangiariririo kuu gutire na kii kuu ndukagia ngari ndukagia mugunda ndukagia muthuri ndukagia mwana yani ndugakena uhoro waku ni weka atia na angikorwo ithui baruthi turariria andu me muoyo angikorwo turariria andu me muoyo matikamba gutwira turagerera niguo ni kuragererwo no nyende kuga atiriri twoka kwariria andu me muoyo muthenya wa umuthi tumere Ngai ni amendete tumere ni kuri na kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twambe tukire twire Ngai atiriri Mwathani ni tukwenda gukuhandira kahiga ngakiririkano twaririkana kuria turutite Ngai twaririkana njui iria uturingiti twaririkana corona ikuo na tutire twagea tigwikira mask kana gutire tugisanitizer tukwimenyerera ni hinya wa Ngai mirimu ikuo rera-ini baruthi witu iringiti andu kama moda ikuo ciekuo baruthi witu accident ikuo kana tiguo ni uronire mundu umwe ngari ikuma mwena igamugutha ngari we ni gutwarite wega muno no tondu ikuirio barabara-ini ikuirio babu ogona njira ngo umagaranagia na gikuo mugatindania na kioguo no Ngai nawe ogikiragia Ngai agakihutia songa wewe uyu kama ndarakua Wanjiru ndareka atia Wanjiru ndarathira na ringi ukaigua ni gwathira aria andu amwe kuri uthire kuma na uhotekeku wa mirimu kuma na uhotekeku wa ikuo nowe Jehova agutetera Ngai akurugamia tondu ngora Israeli marero batiriri ni Ngai Joshua akimera mumenye mukariganirwo ni Ngai uria wamurutire bururi wa Misiri atirutha ici muraikara nyumba mutayakiire
Mũraikara nyũmba mũtakĩte Ngai ũrĩa mũringĩire kĩama mũrarĩa mĩthabibũ ĩrĩa mũtahandĩte. Andũ a Ngai nĩ maiguĩrĩire ta barũthi witũ atĩ makinya itũra rĩu makĩrwo rĩu mũkũrĩa mĩthabibũ mũtahandĩte, mũgũikara nyũmba mũteyakĩire. Ũmũthĩ ũyũ no nyende kuga atĩ nĩ barũthi tũrĩ arathime. Tũrĩ arathime barũthi. Tũngĩamba tweherie ũtiganu wa betha na thahabu, tuone mawĩko marĩa Ngai atwĩkĩire. Ona kũingĩra ndege ũgakinya Kataro, ucio nĩ guoko kwa Ngai. Kũingĩra ndege ũgakinya UK, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Gwĩtwo mami na baba, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Koguo ngwendaga kwaria ũguo nĩgetha mũthikĩrĩria amenye atĩrĩrĩ, ena ũigĩrĩrĩku wa kuoya kahiga, oe kahiga ũguo, athiĩ akahande handũ, agete rĩtwa rĩrĩa ekwenda. Ona no age gwĩta Penueli ta mũndũ ũretwo Jakubu, tondũ ahanda kahiga thutha wa kũgiana na mũraika rũcinĩ, okire akĩhanda kahiga ageta Penueli, agĩta handũ o Penueli, akiuga haya nĩho twagianĩra na Ngai nginya ndamuona. O mũndũ harĩa magianĩire na Ngai barũthi nginya akĩmuona. Ona niĩ ndĩ Pastor Shadrack harĩa ndagianĩire na Ngai nginya akĩmuona, tondũ nĩ gũturwo tũturĩtwo barũthi witũ. Tiga nĩ andũ matendaga kũhe Ngai ũgoci, tondũ twakinya level ĩho nĩ tuonaga tarĩ ithuĩ harĩa tũturutĩtwo nĩ Ngai. Ona mũini wa rwĩmbo rĩ araini aroiga nĩ matua nduĩte magogwetha nginya nguone, tondũ nĩma nĩ kũndura ũndurĩte. Rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ, ngwenda tũthomere thĩinĩ wa Joshua 4 wambĩrĩria hau mũhari wa 5. Joshua 4 wambĩrĩria mũhari wa 5. Joshua mũhari wa 5 rĩu atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova Ngai wanyu, mũkinye Jorodani gatagatĩ, na inyuothe mũndũ o mũndũ, o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli ĩtariĩ, oe ihiga rĩmwe, arĩigĩrĩre kĩande, aringe mũrĩmo narĩo, nĩguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩmenyithia harĩ inyuĩ, nĩgetha mahinda marĩa magoka rĩrĩa ciana cianyu ikoria atĩrĩrĩ, mũkuona gĩtũmi kĩa mahiga maya arĩ kĩ? Mũndũ ũretwo barũthi witũ Isiraeli nĩ tũĩ wega nĩ maringio Jorodani, no makinya Jorodani rĩ, Ngai akĩra Joshua na akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwakinya Jorodani, na mũthikĩrĩria na mũtũrori anyiti ũmũthĩ, tondũ nĩ ndamũringia Jorodani matanarĩkia kũmĩringa, wona makinya gatagatĩ, Ngai akĩarĩria Joshua akĩmera nĩ ũgũthura mĩhĩrĩga 100, andũ 12 o mũndũ mũhĩrĩga-inĩ wao, ũmere moe kahiga makaigĩrĩre kĩande, moe kahiga makaigĩrĩre kĩande. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maringĩtio Jorodani, ona akorwo we hatĩka-inĩ Ngai nĩ akũringĩtie Jorodani, na Ngai witũ ũngĩamba mũcokerie ngatho, ndĩrakwĩra o tũra Ngai atũraga muo barũthi, nĩ kũrĩ na ndaimono igũthiĩ nĩ tondũ wa kwamba kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ kũrĩ ngoma ikũhotwo nĩ hinya wa Jehova Ngai, tondũ nĩ wamba wera Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani gwĩ kũrĩa ũndutĩte. Ona wĩre Saitani icio irehaga mĩrimũ, Saitani nĩ ũrahire mũrimũ gwakwa, no Ngai ũrĩa tumanĩtie nake kũraihu nĩ njũĩ nĩ ekweheria ndaimono no gũkũ. Saitani nĩ ũrehete mbara gwakwa, no Ngai ũrĩa waheire kĩhiko gĩkĩ, tũtige kũhe ngoma kahinda barũthi witũ. Angĩkorwo nĩ ũkuoya ihigo onawe uge nĩ ndakinya Jorodani, na Ngai nĩ watũringia baba, ũtũrutĩte werũ-inĩ mũnene Mwathani, ĩno nĩ Jorodani yahwa rĩu. Tũtige kuoya maũndũ tarĩ kawaida, nĩguo Ngai aranjĩrire barũthi witũ, tũtige kuoya maũndũ tarĩ kawaida, tondũ nĩ tuoya maũndũ tarĩ kawaida na gũkĩra na gũthiĩ nĩ ndĩrakire mũciĩ mwĩkĩrorerwa kĩrorerwa, ũngĩkinya harĩa ũguo kana ũikũre ũhũre kona ũguo rĩ, nĩ ũkona ngoroba 15 nĩ thiĩte wega, ndirareka nĩ ũthiĩte wega, no ũmenye nĩ Jorodani ũringĩtio nĩ Ngai. Ngai arakũrutire kawerũma, arakũruta kwanyu Mũrang'a, aragũtwara diaspora ũragererwo nĩ maica, aragũtwara Mĩrũ ũragererwo nĩ maica. Maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nĩ Ngai ũgũtongoretie barũthi witũ. Maũndũ marĩa twĩkĩte ũmũthĩ na haha tũkinyĩte nĩ Jehova ũtũtongoretie, na nĩkĩo Joshua erwo atĩrĩrĩ, mĩhĩrĩga ĩno 12 oya andũ 12 o mũhĩrĩga ũcagũre, tondũ nĩ twakinya Jorodani rĩ, nĩ moe mũndũ ihiga rĩmwe arĩigĩrĩre kĩande, na ihiga rĩrĩ barũthi torĩ o ũguo nĩ rĩa kĩririkano, atĩ rĩrĩa ũgaturia maru nĩ ũkaririkania Ngai ihiga rĩu, atĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria rĩ, nĩkĩ gwathire rĩ, nĩ mũkamonoragia ihiga barũthi. Nĩ andũ maratambũra hinya wa Ngai,
nĩ andũ maratambũra hinya wa Ngai. Ũgĩaka ngoroba ciaku rĩ, ndwambe wakĩre Ngai kahiga handũ, ndwambe ũigĩre Ngai kahiga handũ, nĩ ũgwaka mũciĩ kĩrorerwa ha Ngai harĩa hakonie ciana ici nĩ Ngai. Tarũ bũrũri ũyũ witũ, barũthi witũ rĩ, na ndĩraria ta mũnabii rĩ, na nĩ ngũnyitwo wega rĩ, na nĩ ngenagĩra tondũ nĩ watwĩrire twaragie ũrĩa Ngai aroiga rĩ, na tũhũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru niĩ ta mũnabii rĩ. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndiĩ mũciaca na nĩ thũire ciaca mũno, no njarie ta mũnabii njuge atĩrĩrĩ, nĩgetha mũthikĩrĩria nyite, nĩ kũrĩ mĩcongo nyonaga taũni, mĩcongo ĩtũririkanagia, na ndikũgweta andũ niĩ, nĩ mĩcongo ĩtũririkanagia ũyũ arĩ ũũ, nĩ tũkũmũmenya, ũyũ ũngĩ arĩ ũũ, mũcongo ũrũgamĩte ũguo, ciana ciothe ihĩtũka ciĩragwo ũrĩa nĩ warũĩrĩire mbara, ũrĩa nĩ warũĩrĩire mbara, ũrĩa nĩ wekire atĩ. Nĩ kũrĩ mahiga maririkanagia andũ, na nginya street ciĩtagwo fulani, ĩno ĩtanagio na ũyũ, ĩyo ĩgetanio nĩ ũyũ. Nginya ciana citũ irigoka barũthi nĩ igakora street ĩyo ĩgĩtwo fulani, nĩ igathiĩ taũni ciona kĩmũcongo kĩrũgamĩte ũguo, ikerwo ũyũ nĩwe warĩ ng'ania. Koguo kwĩna kĩririkano, ihiga rĩa kĩririkano, no rĩa Ngai rĩha. No nyende kuga atĩrĩrĩ, rĩa Ngai rĩha, no nyende hagĩe ihiga rĩa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, hagĩe na ihiga rĩa Ngai ũrĩa ũtũhonokagia o mũthenya, nĩgetha Ngai atige gwĩcokia barũthi, tondũ Ngai no ecokie na njĩra nditũ mũno. Akeũria atĩrĩ, nĩ mwagĩkĩra mũcongo ũrĩa? Niĩ ndũranagia muoyo, niĩ ndũmire mũkĩre, niĩ ndũmire rũciũ gũgokĩrwo barũthi witũ. Ngai ũgatũringaringa rũciũ, atĩ rũciũ twĩna kĩrĩgĩro gĩa gũgokĩra, na tũtirĩ na nganja nĩ tũgokĩra. Ndikuona ta he mũndũ ũreciria agakua rũciũ, mũndũ wothe araiga rũciũ ũkanjĩta tene ũkandũ nĩwanyita, ona angĩ nĩ thaa maraceta na aramu. Ngai ũcio gũtũma mogokĩra marĩ keha kahiga gake. Nĩkĩ kĩngĩtũma ciana ciaku imenya nĩ mwendanĩte na Ngai? Nĩ waka nyũmba ya ngoroba 20 nĩ yarũgama ũguo, keha kahiga ka Ngai, nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩgoka barũthi witũ no wake nyũmba ya goro mũno, ndũtigie karumu ka baba, atĩ hau nĩ ũrĩririkanaga mahaha niho Jehova Ngai anekanagia. Niho Ngai atũringĩire ciama, no tũrĩ ũririkanagia njiaro iria igoka barũthi. Ũtũrĩ omeraga, nĩ muona ngoroba ĩrĩa yakĩtwo, nĩ muona kũndũ kũrĩa, nĩ muona mũgũnda ũrĩa, niĩ ndiarĩ ona kĩ. Ngiuma gĩcagi gĩa gwitũ ndokire na kabagi, na nĩ njigua andũ makĩruta wĩra, ndokire na bagi ngĩkanie, ndambia kwendia thwiti, mũndũ akegathĩrĩria, no hatirĩ handũ ũraiga atĩrĩrĩ, Jehova akĩndongoria, Ngai akĩndongoria kuma Mũrang'a, ngĩũka ngĩambia maica Gĩthũrai, niĩ ndendagĩria andũ tũthwiti twa patiko 10. Ngai ũcio akĩndongoria akĩhũithia Jorodani, tondũ Jorodani nĩ ihuĩte barũthi witũ. Jorodani Ngai nĩ amahũithĩirie, na kũhũithia kwa Jorodani ti ũndũ mũhũthũ, nĩgetha andũ aya mahĩtũke. Koguo Ngai aroria atĩrĩrĩ, oyai ihiga rĩu nĩgetha mũrĩige wega barũthi. Woimire kwanyu na kabagi ka A-point, ndwarĩ ona ũrĩa warĩma, ona magũrũ tũkiuma gĩcagi, na ndiĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathiaga, tũgĩũka iratũ nĩ ciagonyoraga, twarĩ na magũrũ magonyoraga iratũ, nĩkĩ gwathiaga? Nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio nawe twĩ kando, tondũ mũndũ wothe akiuma gĩcagi kĩratũ nĩ kĩagonyokaga. Nĩ atĩa gwathiaga? Nĩ mathĩna, yani thĩna nĩ mũru, ũgonyora nginya kĩratũ, ona nginya ndira cia iratũ iria twĩ nacio rĩ hatho nĩ ciarĩkĩte. Na nĩkĩ gwathiaga? Tondũ mũndũ wothe okaga na kĩratũ kĩgonyoku, kana kĩratũ wahetwo, kana mũbuto wahetwo, no kĩamba gĩkoma gĩtĩ-inĩ kwa mũndũ. Kwĩna ũndũ Ngai ekĩte barũthi witũ, nĩ twĩna ũndũ Ngai ekĩte. No nyende mũndũ ũngĩturia maru mũthenya wa ũmũthĩ anjĩre, mũthĩnjĩri nĩ ngũnyitanĩra nawe ihũa rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya, mama twambe tũhandĩre Ngai witũ kahiga. Amba ũtige kuona mĩrimũ, amba ũtige kuona ũrogi ũcio ũrakũrĩa, amba ũtige kuona mbara icio ũragerera. Oya kahiga, haleluya, oya kahiga ũhandĩre Ngai. Wĩre Ngai, Mwathani nĩ njũĩ kũrĩa ũndutĩte baba. Ngai witũ ũngĩũka ti kawaida ya gwĩtwo mami baba witũ, nĩ andũ monaga tarĩ o kawaida, mamu. Kwĩna andũ barũthi witũ na wĩ mũira, tondũ nĩ ũhũragĩrwo thimũ ĩno. Kwĩna andũ magire ona kana kamwe, na Ngai aromaririkana. Andũ meruo matũraga marumagwo, andũ matũraga manyũrũragio barũthi witũ, mageragia nginya gwĩkĩra makuo, monie andũ nĩ marohire nda ĩroima, at least kĩnyũrũri ma Ngai kĩehere. No we Ngai nĩ akũririkanĩte mũtwĩroreri. Ti andũ othe mararĩa makahũna, ti andũ othe maraigĩrĩra soda metha-inĩ, atĩ maraingĩra firiji, we nitore mnakula kuku ama mnataka samaki, yani nginya ndũramenya kĩrĩa ũkũrĩa, nĩ tondũ ciothe ciĩho. Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, matũririkane kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũririkane kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kĩrĩa kĩrĩ na athuri 80 ona nyamũ inya irĩ muoyo. Barũthi tondũ nĩ gĩtwarĩrĩirie, ti mĩrimũ metarĩ na hinya barũthi witũ, mandũkahenio, ti mĩrimũ ĩtarĩ na hinya. Jehova no ahingĩte mĩrũthi tũnua,
Jehova no ogiritie mwaki uyu tucine ni muraika matutumihire aracanga na ithuĩ guo ni muraika tutumirwo ni Ngai arathie na ithuĩ mwaki-inĩ nĩguo Ngai aroiga ona thũ citũ ciũragia atĩrĩrĩ mbarĩ ya barũthi yoimĩrĩire kwĩna andũ mamakĩte Ngai nĩ agegetie thũ citũ Ngai nĩ agegetie thũ citũ barũthi Ngai nĩ agegetie arogi ĩni gũkĩrĩ andũ menjeirwo marima Ngai agĩthika gũkĩrĩ andũ mangĩrĩ tũburi-inĩ Ngai akĩrega gũkĩrĩ andũ mathiĩrĩirwo Ngai-inĩ nginya mũndũ mũgo Ngai akĩgiria one gĩcicio gĩaku tondũ we warĩ mbeũ ya Ngai Ngai akiuga mũndũ ũyũ ti wa gũkua bamĩrĩ ya nyina wa Jerio na yarogwo no mekũhika kĩa hinya katika jina la Yesu nĩ kũrĩ njĩra Ngai nĩ kũrĩ mbara ingĩ Ngai arũaga ona twĩ toro barũthi witũ haya nĩ kũrĩ mbara ingĩ Ngai atũrũagĩrĩra ũguo barũthi mũthenya wa ũmũthĩ ma nĩkĩo Ngai anjarĩirie ndoria baba nĩ ngũthiĩ itũra rĩu Ngai witũ kwenda njĩke atĩa ndaigua mwathani Ngai andeithia niĩ barũthi ũhoro ndiwaragia na mwĩrĩ ũhoro ndiwaragia na mwĩrĩ na thakame na nĩ njũragia Ngai wa Isiraeli ũrenda thiĩ ngoige atĩa Ngai na ngere andũ aku atĩa ndaigua mwathani andeithia atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe na kahiga ga kĩririkano gwĩ thĩna kana gũtarĩ nĩwe barũthi Ngai araigagerio nĩ kĩrakinya handũ Ngai mũtingeria muone ũraingĩka haleluya na tũkĩaria ũhoro ũyũ barũthi rĩ to kwĩra andũ panda mbeu kana twa sadaka ithuĩ tũrenda andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩcokagia nĩ wabanga thi gũkũ nĩ wabanga maũndũ maku banga kaũndũ ka Ngai nĩ waharĩrĩria maũndũ mau haragĩrĩria andũ mena mĩbango mĩingĩ mũno nĩ weta na bash kwanja njĩraga andũ bash bathi ndĩtondũ nĩyo yetagwo bash nĩguo njiguaga akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩbatara Ngai mũingĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ bash icio Ngai ũcio akũhe mĩaka 30 igua atĩ 30 ndĩtu haũndi ũgetua mũno 40 30 ũkaigua wega mũno mwene mĩaka ĩyo rĩ mwene mĩaka angĩkorwo kũrĩ kĩndũ Ngai angĩamba kũigĩrwo mbere nĩ kahiga gagũkinya mũndũ mĩaka 30 nĩ kahiga gagũkinya mĩaka mũndũ 40 atĩ ũmũthĩ barũthi witũ gũkĩra nĩ kĩama gũkinyia mĩaka 20 30 40 ũguo ma urute mbuĩ na ici ũrona irambirie kuma ndĩrenda gũkwĩra he kĩama Ngai aringĩte nĩ harĩ mĩtino thengeirio barũthi nĩ harĩ ikuũ ndengerio ta icio ndĩrathengerio ICU korona yũkĩte kangũtha ndahĩkage thakame kana tiguo kũrĩ mũico wa mĩaka ũrĩa ũiyaga mĩaka etagwo ngoma na nĩ iyaga mĩaka ya mũndũ ũrakua na mĩaka 68 ũgakua na mĩaka 20 kana gakwa ka university mwana ũrĩkia form 4 nĩ kũrĩ no ũhoro wa kwamba rĩu gũthi kũrĩ Ngai twĩre baba nĩ tũka na kahiga gaka Jehova tondũ nĩ ũtũririkanĩte mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira Ngai nĩ tũkwenda kwamba gwĩka ũndũ nyũmba-inĩ yaku nĩ tũkwenda na haha ti pastor kana kanitha na nĩ njĩraga ũndũ wega barũthi witũ tũkĩaria ũhoro ũyũ rĩ tũtiraria ũhoro wa siasa Uthino kwaria ũhoro wa UDA, Jubilee, ODM, kũrĩa mũrona atĩ ithuĩ tũka kwarĩrĩria Ngai ũrĩa tũrakĩongora kĩa mũtu wa matu. Koguo tũkĩaria ũhoro tũtira mũndũ atĩ nĩ ithuĩ twĩraga mũndũ nĩ Ngai waku nĩ kwĩ mũndũ ũigua ũhoro ũcio akiuga aya na wahunjia mahũtũnjagia reke ngwĩre ũhoro nĩ wa ma barũthi ona tigo thakagĩrwo kahũrithio cocorori ũhoro nĩ mwega na nĩ wa ma tondũ ndũngĩthiĩ kwĩ Ngai ma agũtigie oro ũguo ndũngĩthiĩ he Ngai agũtigie oro ũguo barũthi witũ koguo Israeli nĩ maringa Jorodani na merwo to kũringa tu woi mũtigakĩre hau mũndũ atarĩ na ihiga thĩi mwarĩkia kũrĩa mũhande wega ma nĩgetha ciana irigoka ma mũgacirwo nĩguo Ngai ekire ciana irigoka mugashira mawiko ikara mawiko ma Ngai tane tuthie Samueli tuthie ha Samueli ona ihenya tuguthie ha Samueli wa mugwanja Samueli wa mbere mugwanja nigetha hinya wa Ngai ugie hamwe na ithuĩ Ngai hamwe na ithuĩ barũthi ona mũtwĩroreri Ngai kwĩna ũndũ arenda na kwĩna ũndũ areka mugwanja kwambĩrĩria 10 Mũgwanja kwambĩrĩria 10 mũgwanja Samueli wa mbere mũgwanja kwambĩrĩria 10 nginya 12 rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino rĩ Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli no Jehova akĩrũmĩrĩria Afilisti marurume manene mũno mũthenya ũcio akĩmanyarithia mũno nao makĩhũrwo magĩtorio mũno mũthenya ũcio Afilisti mũndũ retwo barũthi rĩ nĩ mokĩrĩra Isiraeli nĩ mokĩrĩra Isiraeli na Isiraeli mamenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkĩrĩrwo nĩ Afilisti rĩ nĩ tũgũthiĩ he ndungata ya Ngai ĩretwo Samueli nĩ wega gũthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai
haria twakinya mathie mariko maiga atiriri Samueli akioya igongona akirutira Ngai nake Ngai akirumia marume mari manene muno akiruirira Afilisti akirura Israeli bagatagati ka Afilisti umuthu uyu ri Ngai ni arurumitie marume manene muno ndirenda mundu kwa gutetia Ngai ringi tondu baruthi tiga Ngai arari mwena witu no tungirathirire tiga Ngai arari mwena wa muthikiriria hwai no kurangira kuire hwai ni aratetia Ngai muno no tiga Ngai arari mwena wa muthikiriria hwai tiga Ngai arari mwena wakwa hwai tiga Ngai arari mwena waku baruthi hwai ni kurari no hoteke kundu uthie rira-ini kwi maroho maingi muno matwethaga matuitagira nginya matatu gaku ari urahiuka uguo nginya kwanyu mundu akorora uguo akeri akiara na nikio wonaga mathiko maiyuraga to no arambe ukaga andu 10 tondu rumendaga uthonge mathiko mokaga na andu matoikaine etiko guo ni ukona na ndiga andu matigathi mathiko na ni wega kora iria wiragu na hindu nduraciona by president turakwendete muno Facebook ko turendi tururu na ni gukua ona dio kuri andu marutaga mbica cia andu it's heartbreaking Black Monday riu ihoru riho itenda mekaniria kaniria maheni no Ngai agituteithirie tondu riri kuri mundu ukoraga uguo akoria ukahurukari ni turanyitanira ukahurukari na riu ri kidogo ukahurukari no manake hoto ni atire baruthi witu ni kuri marurume Ngai arurumitie Afilisti magaragana ni kuri marurume Ngai arurumitie thoikora itari hutie nigetha tukinya baruthi matukithikinyite oro nigetha turuirire ni turuirire Israeli ati mundu reto Samueli kurikia kuruta igongona riu uguo tondu anyitire kaburi ke kagima ke muoyo agikarutira Ngai igongona akiuga nigetha igongona riakwa ritikirike na nigetha ndindungata ya Ngai hota kwa moko na iguru andu amarathimo ndaruta kaburi mandiko maiga Ngai akire marurume Israeli makigutha andu maretu Afilisti makimanina hekigo itarenda gutiga baruthi witu tondu kuri marurume marurumite kuri marurume marurumite wikore diaspora ni kuri marurume marurumite wikore South Africa ni kuri marurume marurumire wikore ngari ni utwaraga ni kuri marurume marurumire wikore na muthuri gutiare no hoteke kwari no hoteke ku uture kwanyu ni kuri marurume marurumire wikore na ciana kwari no hoteke ku age ona kamwe ni kuri marurume marurumire wandikwo wira ana andu maiga ni kuhakana wahakanire marurume macio marikia kururuma ri Ngai arakiuga mutigathi oro uguo tigai gukura oro uguo tigai kwĩgathagĩrĩria hinya wa Ngai ati guku ndi ni kuri marurume marurumire haleluya haguku ndi baruthi no njari andu mone tari itherũ no nginya Ngai ni ambaga gukomia thũ imwe ikahurũkio igatwarwo mbĩrĩra-inĩ nigetha tuone ũhurũko kuri andu mambire guteo ni Ngai kuri andu mambire kunyarirwo wanyitĩirwo andu ũguo nigetha ũhĩtũke tiga ni Ngai waku itemeire gacira akiamba akinyita thũ ciaku imwe agicikia kĩrĩra-inĩ arakiũragĩire Musa thũ Ngai we mwene thĩinĩ wa thama 4 mweri wa 18 Musa ora Midiani Musa ora kũrĩa Misiri athire Midiani kũrĩithagia mbũri no kũu mandĩko maigaga atĩrĩrĩ akĩrirĩria gũcoka kwao kũrĩa kwa Jethero akĩrĩithia mbũri akĩrirĩria gũcoka kwao 18 thama 18 yugaga atĩrĩrĩ nake Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ loka kuoya ciana ciaku na mũtumi mũroke kwanyu tondũ arĩa marendaga gũkũraga othe nĩ makuĩte Ngai ni ambaga kunyita thũ imwe agacikia handu nigetha wambe wone thayũ ũhĩtũke tondu baruthi ndũngĩahĩtũkire gwĩ kũndũ ũtangĩagereire baruthi witũ nĩ kwahetwo na gũkerwo andũ acio matigateithĩka andũ acio ona mathoma gũtirĩ kũndũ magathiĩ no mandĩko maiga atĩrĩrĩ Ngai akĩrumia marurume akĩgũtha Afilisti akĩhe Israeli hinya nigetha mahote kũhotana na tũrĩkĩrie nigetha tuthiĩ na mbere. Haya tuma haha Israeli tuma 14 kana 13 na andu a Israeli makiuma Mizipa makirumirira Afilisti na ihenya muno makimahura makimakinyia muhuro wa Bethikari tabonyitirira hau na wa Israeli makiuma Mizipa makirumirira Afilisti na ihenya tondu ni magĩa na hinya. Haleluya mbere-inĩ ĩyo nĩ gũthunwo megũthunagwo mbere-inĩ ĩyo nĩ mekũhũragwo baruthi witũ tiga Ngai arahe mũndũ hinya ndangĩhota gũtwarĩka tiga Ngai arakũririkana wĩra ũcio ũtũraga ũthiagĩrwo tukũ na mũthenya
he mundu uragia kabutwo aria turana manager ya kuigagira igenyo Ngai agakuhotanira kwi mundu uragia biacara eno ekagwa ri no ya nyina wa Kamau ou niguo atheremire ri kwina andu marorwo ni toro baruthi witu mageci uria tugathira no Ngai agatuhe hinya Ngai agatuhe hinya tugatengeria thu citu tugacinina ciothe kwiguo ndenda kuguriria mundu ratura ndimwire atiriri kwina maundu Ngai ekite kwina maundu Ngai ekite ni kuri maundu Ngai ekite no tuone tari oro uguo kugacira no tiga ni Ngai urari mwena witu tutingira hotire tiga ni baba uraigire andu acio mature muoyo ni mangirathirire tiga ni Ngai uraigire tutikahutio ringi tiga ni Ngai urarire ngoma mahutia iringi muone baruthi tutingira hatukiina kanini ungiwega ingiri mbirira-ini ndagitari roigite ni 50-50 gathuri gaka ni gatwarwo Murang'a kahurukio no Ngai ararurumia marurumi ndi kundu gwitagwo Haven Hospital Ngai ararurumia marurumi ni nie ndi haha umuthi na nikio ndiranyiha muno ndi mbere ya Ngai ngira Ngai ni wega ni bataire gucoka kundu kuria uhoere arwaru ni nguthie ku wiki ino nona kiumia giki riu ni ndirona ndirateithio ni roho na ni kwenda ona aria mangienda tunyitanire ngacoka ku wiki ino niguo ndirathie ni matigetekia ona matigete wa ugo njothi higuriro wodi iria wari umere nyumwe wodi ino ni ohonio ona gutikana ndaigua agu ya gucoka ku no ni nguthie kuru kwari kuritu baruthi witu ingiona taigiro kire gitanda giaku aria ukomea kokiwa atuga ndukiri ukirini Ngai mwathani riu ona ni ngaingera na guoya uguo kahora ndikero gitanda giakwa ki handu hariku no gutikihoteka Ngai yaoni ni gucoka ni ugikore kiu wakomeire ukiaririe ndikiaririe we mundu wothe ugakoma hano akahona niguo kuri ni uira wa ma tondu kwi maundu twikirwo ni Ngai ona mundu ratuthikirerie murwaru ni ukiri o muthi tondu ndwari yake ti ya gukua kwi maundu Ngai ekite gikuo ndi ni kihote murimu ni umuhinyiriirie no gikuo ni kihote ni ahinyiriirio ni ng'aragu no ndi kumuraga baruthi witu bara ni ciukite no ti cia kumuraga taturikirie tuma riri hindi iyo Samueli agikioya ihiga iri handa gatagati-ini ka Mizipa turi haria kahiga-ini hindi iyo Samueli ona ndeto eriku iyo akihanda kahiga haria Mizipa ni no nyende mundu ungihanda kahiga no nyende mundu ukirora kuria Ngai amurutite ma oige umuthi ni time ya kuhanda kahiga ndirabangite guthie kundu holiday no ndimitirie nyambe handire Ngai wakwa kahiga baruthi to kuria na kunyua ona to gwikenia haleluya mandiko muini-inite magikara thi kuria na kunyua magicoka magiukira kuina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri ina magitharania makiura andu ngiri kanga 14 magikara thi kuria na kunyua weka iyo ngine zikumbwa weka iyo ni magikara thi kuria na kunyua tu makiriganirwo ni kuria Ngai amarutite mandiko maiga acio matiakenirie Ngai mambiririe gutetia macokio Misiri no nyende mundu ngiuga atiriri ona holiday no yambetire nyambe thie Ngai wakwa ndute hande kahiga tondu mani ndwirirwo ni Ngai Jehova ni arugamite ni ararugamire family itu areka kaundu taturikirie Mizipa na Sheni akiritua Ebenezeri akihanda kahiga hau Mizipa agitua handu hau Ebenezeri haleluya akiuga atiriri ona gwata riu Jehova no atuteithitie ona kuhana uguo kwina corona Ngai ni Ngai ona kwina ukimwi na cancer Ngai no atuteithitie ndiraigure mutumia umwe akiruta handu ira ndirakena baruthi aroiga ena cancer no weri thiini wake ri kwina muoyo na gutura ndaramakaga ni ritwa riu aroigire ona kuhana uguo ri maritwa maya nyandikirwo cancer ukimwi diabetes covid kirumi rana icio ciothe agikoni nyonaga ibao ciandikitwo ati muganga na tibu na andu magathi gutibu ati na tibu mapezi tunatibu rana no uge atiriri agikocio ni uguruki wa urimu wa muganga ri no nyandikire Ngai marua ndimwire baba maundu ma ni mundandiki ni kwandikira mwathani ati ni ndirandikirwo marua mangi mwa gukua onawe no ucokie cira riko kwa baba uge ngomaniro igite njohwo na njohwo miaka itabai mwathani ni ndoka hariwe Ngai njokie cira uyu riko baba ni ngucokia cira riko ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nyandikirwo maritwa ma mirimu na magetwo mirimu anga ni murimu uriku no nyende kuga atiriri ona ru Ngai no atwaranite na ithui twite handu ha Ebenezeri
Ebenezeri mundu retwo baruthi witu tondu Ngai no atwaranite na ithui tutigokire uguo tuthiite tutikahurie ngari citu tuthiite baruthi corona ni yathĩria mũria gũtirĩ ũndũ ũrekire iri mundu wa kunyitwo ni corona nie ndi mundu wa nie ndi mundu wa kunyitwo ni mũrimũ wa kĩhuti reke ngwire niguo kwa Ngai tiga ni Ngai urari mwena witu woi tungirathi tucitu mandiko maigaga cingira tumeragia twimwe ona thondekia ko ni guthondekwo agithondekirwo kuringana na ataramu ri moigite Africans ri tukahatagwo na kihato andu airu mekuringwo na riu niraigua ati ni uroka ungi muritu no nyende mundu ungirugama he Ngai wake ere mwathani migambo yo ndiraigua ati koroka corona ngi nditu ati koroka cancer ngi angehana ni regarura ati kwina maundu maroka makigaruraga niguo maturage na ningwiraga renda ndakomete thibitari ndaigwire nderwo covid na kindu gitagwo cancer mirimu yo ya ngoma ni ya devospa na ni urehete gutunyari koguo ria ndathirite na ngathira biu ndatwaro bururi ucio ndari wigie nduma nditu baruthi witu migambo niyo ndaiguire koguo he mundu ngiuga atiriri ni kuhanda kahiga ni kuhanda kahiga ni kuhandira family citu kahiga na reke ngure baruthi ti andu othe mangiotha kwihandira kahiga kuri andu na matare na witikio kuri andu witikio munini kuri maturaga njohi-ini ugithii mura ahanda kahiga nguru ati hande kahiga kariku ona ndara acia ni muramura mugira mahiga kware mundu ucio ndari na no horo wo nguru mahiga mangikura mahiga kware kware ya maragwa riu mundu ucio ni mutukanire no nyende mundu ungirugama na family yao no nyende wiki no tondu wiki no Ngai ni egwikaga baruthi ni tukoretwo twi mahoi-ini muno na ndungata ya baba no haha na ni tukuretwo tukirira ndiramuonire turari nayo thiete wega muno ndiramuonire na ndirona andu ni maramuthikiriria uria ararutirwo njera ndi uira wake wona tukaga nake muthuri uyu ni agereirie maruru maritu muno ona mutungatiri akiringwo haro yari nditu muno bara kiundutho kimunywo magego agikwo yundu agicoka ndagika muthia akigirwo kigenyo reke ngwire na andu aingi menjera baruthi witu ndina uira wama ona korwo ndui jaji ndari na thina jaji no guthoma thomaga we ni wikiri ona witikire kana urega warega ugatura umande wetikira ukohwo riu ri kwina maundu maingi muno andu Ngai atuiguiriire thama baruthi kwina uhotekeku tuthie kuria ona njera icio kwina uhotekeku tuthie thibitari no ni tondu wa tha cia Ngai nikio ndoiga umuthi tutietha cia kigongona umuthi tutietha cia kigongona umuthi wicirie horo wa kigongona kia muci wa matu-ini wicirie horo wa kiria kirigiceirio ni athuri 28 na nyamu inya iri muoyo wicirie horo wa raika aria Ngai akuheana muthenya wa umuthi wire Ngai reke riu ndicirie horo wa kigongona kia muci wa matu-ini tondu nikio kirugamitie family itu woi nikio giatumire ngoka America tiga ni kigongona kia muci wa matu-ini ni ndingiraina tiga ni so nie ndingiraina baruthi witu umuthi ugi atiriri ni ndakinya Mizipa ni ngurugamia kahiga ni ndakinya UK ni ngurugamia higa ri njaragiriria ndi bururi uyu ni ndakinya Nigeria ni ndakinya bururi uria ndi reke ndugamie higa lenyitithanie na wega wa baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo togukira na guthiora uguo togutetia Ngai tondu wira wa andu aingi mani gutetia Ngai ni wanyumire kina Ngai ni akuririkanite kwindi Israeli matetirie Ngai ni undu wa irio oro cio no warakaririe Ngai muno nyama igituma andu matetie Ngai ndo twehaga nyama agaciathire Ngai akirigwa andu akamahana ati maratetia ni undu wa nyama Ngai amerire rucio mwokira mwiharirie kuria nyama haleluya amahire nyama ikinye kiuma na maniuru na akimera matigakue murie aikono mundetie ni undu wa nyama ngumurehere tunyamu tutu murie icio mwiririirie makire nginya ikiuma na maniuru tiwega gutetia Ngai ni undu wa githeri tiga gutetia Ngai ni undu wa ngari na migunda ambia kugoca Ngai wire Ngai ni wagirire baba Ngai ni wagirire ni muoyo Ngai ona kuhana uria kuhana we Ebenezeri tondu no twaranite na ithui Ngai baba itu corona no irathamaka na ni iroraga Jehova ni tuthiete mathiko maingi muno na ni baba makwa matire marakinyirerwo Jehova ni tuthiete kuona andu odi muno no ni ndiroka kuona odi ni tuthiete kuona andu njera muno no ni ona kanona kamwe gatire karaingira kuo ni tondu wa wega wa Ngai Ngai akagiria ciana cia kunywa bangi Ngai akagiria ciana cia kunywa mung'ari Ngai agatuma ciana cia kucinuka getene
agacihoreria baruthi witu na no ciana ingĩ iraraga ikĩongoya bangi-inĩ njohi-inĩ mũgithi-inĩ kũgũrũka kwa ngoma mwana ũtangĩigua ona ũngĩmũrinda maguta-inĩ ndangĩcenjia na agarũrũke nĩ ũragĩte arĩa manyitagwo me ngari-inĩ ya borithi agathiĩ live nĩguo nowe marũgũ male magua nĩguo ndio ngĩanyitĩtwo akĩingĩra live athi yake marumaga marĩ ngari-inĩ ona ndaramaka nowe Ngai nĩakũhoreretie Ngai agakũhe thayũ akaririkana mũciĩ waku akaririkana mũthuri waku o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana handa kahiga mbere ya Ngai na wĩte handũ hau Ebenezeri na ndaria ta mũnabii wa Ngai tondũ Jehova nĩanjarĩirie akanjarĩria wega nĩ mũhandĩte mĩcongo mĩingĩ mũno taũni cia kwanyu ona kwĩna tũcĩra twĩtagwo ngandũ no kĩndũ kĩngĩarĩrĩria baba gũtirĩ nĩgũkwenda kuona gwaku kũgĩe kaũndũ getanĩtio na ithe witũ nĩgũkwenda nyũmba ya Ngai kũgĩe kaũndũ getanĩtio na ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩngwenda tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũthiĩ thĩinĩ wa Samueli o Samueli o ĩno rĩ tũtirĩkĩrĩria na Samueli wa kerĩ ndakĩigua wega mũno ũhoro-inĩ ũyũ Samueli wa kerĩ 24 kwambĩrĩria 21 nginya 25 na Ngai witũ nĩegũtũrathima hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũragĩria baruthi rĩ ugire nĩ ũrenda tũgĩe na ũmenyo na maandĩko makiugaga wega andũ akwa mũra nĩ kwaga ũmenyo na arĩ kotogera na ũmenyo ũmũthĩ na tũgĩe na value ya Ngai witũ tondũ mũndũ angĩgĩa na value ya kĩndũ nĩ akĩmenyagĩrĩra na nĩ agĩtungataga wega na ndatindaga akĩũria andũ mũrona atĩa akĩigaga wega baruthi witũ nigetha tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yothe nene rĩ to indo cia thahabu ciĩkuo cika nĩ kũrĩ mũndũ amenyagĩrĩra mũno na nĩ kũrĩ ingĩ wigaga njana no ciaku baruthi witũ wega wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkũiga wega angĩkorwo nĩ ũkũmenyerera wega wa Ngai ũtũre thĩinĩ waku ũmenyerere Ngai ĩno ĩkwendete Ngai ĩno ĩkũheire riũa ũyũ mũmenyerere nĩ egũkũmenyerera baruthi witũ to ũrĩa wonaga andũ angĩ mamenyagĩrĩra Ngai yao atĩ matingĩhingũra wĩra ona mũngĩrũma mbia na kanua matambĩte gũtungata Ngai ĩyo ndangĩmĩgweta mũno woko cirũmĩte ũguo ikara nacio na ithaa rĩakinya rĩa gũtungatĩra Ngai ĩyo magathiĩ hona maraci na perfume makahũra Ngai ĩyo Ngai ĩyo ĩkahana ta ĩramarĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao nawe thiĩ kwa Ngai waku wĩna perfume na maguta manungaga wega tũngĩtĩa Ngai kĩwango kĩu baruthi witũ atĩ tũkinye handũ tuge ona ũkĩte gũtũgũrĩra nĩ itha ritũ rĩa kũhoya nĩ rita rĩa kũhoya ũhoyaga maita maigana mũthenya ona nĩ wĩrĩga ona tiga kanitha tondũ twahania kanitha tarĩo nĩ sate nĩ kũrĩ na ihinda ũngĩgania uge rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa thaa kenda ona mũngĩũka gwakwa ndingĩhingũra na nĩwe goma kũhoya mũndũ hatĩka-inĩ tu kũrĩ andũ haha mahoya me hatĩka-inĩ rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno na nĩweka wega nĩ kũhutia no nĩ tũrehe ũndũ ũcio tondũ ona igongona rĩturutagwo tondũ mũndũ ena thĩna tondũ he mũndũ ugaga ndĩrenda kũrũgamia thandaka sacrifice to kwĩ ndwari baruthi witũ maona rĩrĩa ũhũnĩte wĩna hinya hĩndĩ ĩyo nĩguo wega ya gũthiĩ kwĩ Ngai hĩndĩ ĩno ĩngĩona mũndũ Ngai ndanjĩre andũ atĩrĩ Ngai ti kũ exchange kĩrathimo na mbia atĩ Mwathani tondũ ndĩ mũrwaru nĩguo ndĩkĩo ndaruta tondũ ndenda kuona wĩra rĩ nĩkĩo ndaruta we ucio ti Ngai wa Israeli wethiĩ kwĩ Ngai tondũ nĩ Ngai no thiĩ kwĩ Ngai hĩndĩ ciothe baruthi witũ ona hĩndĩ ũraigua wĩ sawa ndũthiĩ kwĩ Ngai hĩndĩ ĩyo ona rĩu igua maũndũ mothe mega rĩ ndũthiĩ kwĩ Ngai na ndũgakorwo nĩ ũru ũrĩkũ tondũ nĩ ũgakora ũru oka nĩ ũgakora kahiga ũru ũngĩgoka nĩ ũgakora ciana cia ndigwa wateithirie ũru ũngĩgoka nĩ ũgakora pastor wahandire ũru ũngĩgoka nĩ ũgakora kanitha warũgamirie ũru ũngĩgoka nĩ ũgakora mũndũ ũmwe warĩ mũgiĩki wanyitire guoko ũkĩmwĩra nĩ ngũkwambararia tondũ Ngai nĩahete na Ngai agũtwarĩte hau baruthi witũ na rĩu watwarirwo haha nĩ Ngai ũgĩtwĩta na tiguo kũrĩ na nĩ wĩtĩte andũ aingĩ ũgeta Pastor Josiah ũgeta Pastor Ngaruia na arĩa angĩ nĩ tondũ ĩno ti ofici yaku wahandirwo haha nĩ Ngai ũtuĩke ũteithio harĩ mũndũ ona tiga ũguo ndingĩingĩra itĩ ici cierĩ alafu na rĩu ũngĩaga gũtuĩka ũteithio witũ rĩ ofici ĩno Ngai witũ no atũme hingwo nĩwanyita kũrĩ ofici hingagwo nĩ andũ tondũ manyitire ũguo ndũkenda ũngĩateithĩke ndũgateithia mũndũ mbia ciaku cigana ũbengi gũtirĩ hĩndĩ ũkũiga no thiĩ hande kahiga kwa mũndũ ũmwe wĩna thĩna arĩa meragwo maikaraga mũharatĩ na rĩu rĩ thĩna ona tũngĩmĩenda rĩu rĩ ndiehunjia rĩu rĩ njoke njikare haha ngĩenda gũkĩhunjia ndũkwenda
riu ni tahana atia tofauti na hiti ria heanagwo ngerekano gikuyu-ini ĩrĩa ikara mũharatĩ wa ruhiti ndwehere mũharatĩ-inĩ mbũri icũne cumbĩ rĩu ũragiria gĩcũne kĩna ndũngĩcũna rĩu rĩ nĩkĩ kũgiria obici ĩno hingwo Ngai ekũrehe othigithigi ahinge obici ĩrĩkũ nĩguo arĩkũre exerani ahinge obici ĩrĩkũ no ĩngĩkorwo ĩna baida mũtĩ ũyũ waku wĩna maciaro mandĩko maiga mũtĩ ũtarĩ matunda kana ũtarĩ maciaro nĩ gũtemwo temagwo barũthi witũ nĩ gũtemwo temagwo gayana kĩrĩa wĩnakĩo na andũ a Ngai gayana kĩrĩa wĩnakĩo na andũ a itũra barũthi witũ rĩu tũrorete Dithemba no uge tarũ nĩ ndĩrakenio nĩ madamu ũngĩ nĩ makoragwo na kĩama gĩtatĩ no we aroigire atĩrĩrĩ akinyĩrĩrwo nĩ kũheo mbeca ciake rĩ aroigire we ndegũthiĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ona ndegũthiĩ gĩcagi we egũthiĩ kwa children's home nĩkuo ndahunjagia Thursday ĩrĩa ĩngĩ akĩnja no kahunjia kũu akiuga indo icio ciothe niĩ mũrendaga kũndehere reke thiĩ ngarĩa na ciana iria itarĩ manyina reke ngarĩa na ciana iria itarĩ na andũ a kũmarora agĩthiĩ na akĩrathimwo nĩ Ngai ũngĩ nake aroka aranjĩra mũtungatĩri niĩ nĩ ndĩraheagwo kĩama no handũ hathiĩ rĩ reke njũke ngũre speaker cigana ũna ti ũru na gũthiĩ kĩama no nĩ wega rĩmwe ũkahingaga maũndũ ũkehinga maũndũ ũkehinga ũkeyuma ici itatĩ we yuma ũkaiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩte na ciana ciakwa mũno nĩ tũrĩte na ciana ciakwa mũno reke tũkagayane reke rĩu tũkagayane na arĩa matarĩ hinya naguo riri wa Ngai ũkoneka 21 nginya 25 nĩgetha tũrĩkie 24 Samueli wa kerĩ 24 21 nginya 25 iroiga atĩrĩrĩ atĩ Arauna agĩkĩũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũke kũrĩ niĩ ndungata yaku ũcio nĩ mũndũ thamaki ũrĩa twarauna na nĩ Daudi nake athiĩ akora mũthuri ũrĩa twarauna nake arauna mũria nĩkĩ kĩngĩtũma ũke kũrĩ niĩ barũthi witũ njamba ĩno ngwĩciarĩ na indo ciayo yarĩ na mũgũnda wayo yarĩ ũgĩtonga yarĩ mũndũ ũgĩtonga akĩũria ũrenda ngũteithia atĩa tondũ nĩwoka kũrĩ niĩ ngwĩciarĩ ta president rĩu agũkore kana ngore ũrenda ngũteithia atĩa tondũ nĩwoka kũrĩ niĩ thiĩ na mbere na kiugo nake Daudi agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũgũra kũrĩ we kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano kĩhihĩro gĩkĩ kĩa ngano rĩ niĩ nĩ ngwenda gũkĩgũra koguo Daudi athiĩte gũkĩgũra mũgũnda kana athiĩte kũgũra kĩhuhĩro gĩkĩ kĩa ngano keno ĩ harĩa rĩ nĩyo ndoka kũgũra nĩyo ndoka kũgũra koguo Daudi agĩthiĩ kwa Arauna rĩ athiaga kũgũra nĩ tondũ ngona kamũgũnda kega ke handũ kaburoti kega ke handũ athiĩ gũkagũra na nĩ tũigua akagũra gake barũthi njakĩre Jehova kĩgongona ho nĩgetha mũrimũ ũyũ mũru ũgĩrĩrĩirwo ũtige kũnina andũ amina ndenda kamũgũnda karĩa nĩgetha njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ mũru ũkĩte ũtige kũnina andũ barũthi ũhoro wa kũhandĩra Ngai kahiga rĩ kũrĩ maũndũ matiragĩrĩrwo kũrĩ maũndũ meheragio ndikana tũranyitanĩra kwĩ maũndũ meheragio families Ngai aririkana families nĩ cinyendete families nĩ iranjakĩire kanitha arerutĩire araka kanitha na nĩ wega barũthi witũ njĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ mama nĩ wega ũkoragwo na tũtiraria hande mbegũ tondũ wĩ mũrwaru atĩ tondũ nĩ ũrenda wĩra atĩ tondũ ndũrĩ mũthuri ithiĩ wĩra gwate tuma upate bwana tuma upate kazi nĩwanyita manyite wega mũno nĩwanyita tũrageria kwarĩria andũ atĩrĩrĩ ona rĩrĩa wĩna hinya rĩ ĩkata mũndũ ũretwo Daudi thiĩ wethe kamũgũnda kega haleluya ũkahe barũthi ona ũkĩmwĩra barũthi mĩgũnda ĩyo mwendagia rĩ ta njethera gaikaru wega tondũ nĩ ndĩrenda gwakĩra Ngai kĩgongona hau kĩgongona kĩu gĩtuĩka kahiga nyũmba-inĩ itũ ona rĩrĩa tũtagakorwo twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ rĩ kahiga karĩa no gakaria barũthi haleluya no tũkoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ barũthi witũ no nginya ciana iria igoka mandĩko maiga nĩ ikoiga Ngai nĩ iga wega Jordan hĩndĩ ahũa oyai kahiga mũkaige wega mũhandĩre nĩ tondũ ona ciana iria igoka rĩ nĩ ikoigaga kana nĩ mũgaciĩra ũũ nĩguo Ngai ekire koguo he mũndũ ũngĩetha kamũgũnda handũ oige nĩ ngwakĩra Ngai na ti kũbocwo nĩ pastor ĩno ti injiri ĩrĩagwo nĩ kũrĩ andũ mendaga kwĩrwo unapotuma nĩ kwandĩkĩtwo nĩ ũkagetha hau ndũrĩ rĩndĩ gũtungata Ngai ndũrĩ rĩndĩ gũtungata Ngai barũthi
thiĩ bengi yaku kana ũthiĩ harĩa ũthiaga uge nĩ ngwĩrutĩra nĩ ũndũ wa Ngai wakwa, nĩ ũndũ wa kũhonokio kwĩ mathĩna maingĩ, nĩ kũrutwo gĩcagi, ndiarĩ mũthomu na ũnjaragia gĩthũngũ, njikaranagia na thũngũ, twarĩ andũ a gũteo, twahanaga Jefitha ũrĩa waciarĩtwo mũciĩ wa maraya, Ngai akĩmuoya. Baruthi kwĩna andũ marutĩtwo handũ nĩ Ngai, kamũciĩ karĩ gatiganĩrie ũguo ma, kamũciĩ karĩ gatiganĩrie nginya kaheanagwo ngerekano ũguo, kamũciĩ karĩa kehara gatogaga ka nyeki, Ngai agĩka kĩũndũ. Daudi athiĩ kwa Arauna amwĩra kamũgũnda gaka-rĩ ndĩrenda ũnyenderie kana ũnyenderie haha nĩgetha njakĩre Ngai wakwa kĩgongona ho. No nyende hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũngĩka ta ndungata ĩno ya Ngai. Thiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere kuiga atĩrĩrĩ, tumako okay, tuma 23 kana tuma 24 nake Arauna akĩra Daudi atĩrĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki nĩ akĩoe arutĩre ho kĩrĩa gĩothe ekuona kĩagĩrĩire. Atĩrĩrĩ, ng'ombe cia kũrutwo ihaki rĩa njino nĩcio ici, nayo mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ona ĩrĩa yohaga ndegwa nĩyo ĩno ya gũtuĩka ngũ. Indo icio ciothe mũthamaki ũyũ-rĩ, mũthamaki ũyũ-rĩ, niĩ Arauna nĩndakũhe we mũthamaki witũ. Ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũũ, Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra. Amen. Njamba nĩamwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa, mũthamwathi witũ angĩkorwo enda kũruta igongona-rĩ, mbũri ciĩ hau, ng'ombe ciĩ hau, mĩtĩ ya gũcina ĩ hau, kila kitu iko hapo. Koguo njamba ĩno nĩrenda gũteithia Daudi, no Daudi harĩ ũndũ atarenda, ndarenda kwamũkĩra indo ici atungatĩre Ngai nacio, tondũ nĩarenda ũndũ wĩna ruo umĩte ngoro-inĩ yake. Reke ngwĩre baruthi witũ, nĩkĩo njugire ũngĩrĩkia kũmenya value ya kĩndũ, ũmenye value ya wega wa Ngai, ũkire ũguo ũthikĩrĩrie wĩ wiki. Hau na ti pastor kana ũrie pastor ingĩruta ataki, rĩu ngũruta kwĩra ũrute ki. Rĩu ngĩnjaria nĩ maũndũ arĩa moragio ũguo nĩ maũndũ mangĩ maritũ. Is according to you. We na mũnyitĩre waku wa kiugo na ũritũ wa revelation ya kiugo. Na value ya ũndũ nĩ Reverend Mũrata kwĩte Reverend Kevas anjira ndangĩruta 10% out of 15. Ya ũguo nĩ kwenda revelation harĩa mũkinyĩtie ĩrĩa mũigĩte aigua ndangĩhota kũruta 10 akaigua nĩ akuongerera. Rĩu nĩ tũhanĩte ta tũraruta icunjĩ nĩ kũbocwo kana tarĩ gwathwo kana tarĩ gũtindĩkwo. Tindĩkĩrĩria iru nĩ kũruma hatarĩ ũndũ ũkũgunĩka naguo, tũkũgunĩka naguo. Rĩu ĩyo ti mbeũ ya Ngai, ĩyo nĩ mbeũ ya gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ mbeũ ya Ngai na nĩ tũraria ũhoro wayo atĩ tũreka maũndũ ma nĩ ũndũ wa Ngai kĩũmbe, ti ũndũ wa pastor. Wacoka waririkana nĩ Ngai we waririkana nĩ Ngai ũgũtũrĩtie, Ngai ũkũhotanagĩra, Ngai ũkũiguĩrĩire tha, Ngai wanakũhonia, Ngai wĩkĩte wega, ũkamũcokeria ngatho, ũgathiĩ ta ndungata ya Ngai Daudi atĩ ona ndũrenda kũheo mbũri cia igongona tondũ nĩangĩaheo erwo kwĩ mbũri kwĩ ng'ombe gũkũ kwĩ ngũ cia gũcina igongona, ũrenda atĩa indo ici ikĩrĩ haha. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ akiuga nengera mbũri igĩrĩ, nengera ng'ombe ithatũ na we ngũ, no Daudi oigire atĩa atarĩkia. Haya, indo icio ciothe mũthamaki ũyũ rĩ, ningĩ Arauna akĩra mũthamaki ũyũ, Jehova waku arogwĩtĩkĩra. Nake mũthamaki agĩkĩra Arauna atĩrĩrĩ, aca no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio harĩ we o ta ũrĩa thogora wacio tariĩ. Niĩ nĩ kũgũra ngũgũra, niĩ ndikwenda kũheo indo ngarutĩre Ngai, niĩ nĩ ngũcigũra icio ciothe wagweta mbũri icio wagweta mĩgũnda ĩyo nĩgetha njĩtĩkĩrĩke harĩ ithe witũ, njũkĩte gũkenia Ngai. Baruthi ruta igongona kana wĩke kĩũndũ gĩa gũkenia Ngai, ndũgeke nĩ ũndũ wa kanitha. Kwĩ mũndũ ũrutaga nĩgetha irĩrwo wacirũkĩra itĩ iria ciothe nĩ wararehire karoheni. Kwĩ maũndũ andũ na ti ũru, no kwĩ mũndũ wĩkaga kĩũndũ nĩgetha kanitha mũmenye atĩ ona aku agathikwo wega. Ũcio nĩ ũrimũ kana tiguo kũrĩ, tũtirekwo na ndũrĩ muoyo na gwatirĩ kĩrathimo rĩ, wĩka ũndũ nĩ ũndũ wa Ngai, tiga gũka wĩtuĩte ũngĩ tũraheirwo example haha Kevas. Ucirika ũmwe wa online witũ aratwĩra atĩ kwao marutaga na makandĩkwo, waga kũruta pastor ndagagũthika. Ũcio nĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũbuthi.
mundu ucio ndararuta ni kwenda Ngai andu ndararuta ni kwenda Ngai yona gojikiro ni ona ta thukuru kana kambi fulani kana kiama kiu ni gitate ti Ngai no kuitate na Ngai ithu turari horo wa Jehova sigana itate ciorimu tondu riri baruthi bitu tubatie kuringiririo kurutira Ngai ati waga kuruta Ngai ndukona giki waga gwika undu gathikwo ucio niguo uri muria wi makanitha-ini na ni uri munene muno no Daudi araiga atiriri ni ndikwenda indo cia kuheo gwenda thogora umite ngoro-ini yakwa ni ngwenda thogora wina ruo ngithie kwi Ngai wakwa nigetha ndimutungate na indo ciakwa koguo turari horo ni kibaruthi bitu nigetha hagie kaundu ga kiririkano mbere-ini ya maitho ni ma Ngai tari ngikuhe mbeca ukarutire Ngai hatingigia na undu wa kiririkano ni ndakũnengere nĩ kũheo waheo hau hatirĩ na thogora ndũna feel ndũngĩigua ndũkĩiguaga ona sacrifice ici rĩ he sacrifice wenda iguture no no heanaga kindu kigwa etore kwiragwo githie children's home ya ngwere yaku thaka kiri kyo gekenagia ngai muno na ruo muthe baruthi ndirakena tutiraria ni uhoro wa ndwarina kana ni uhoro wa murimuna kana ni uhoro wa ngaragu kana ni uhoro wa uko tutire wira turaria ni tondu wa wega wa mwathani tuingirire ofici ya Ngai tuigatiriri tutikuruta kahiga tutikuhanda kahiga nigetha ni tondu tutire wira baruthi abo tungate Ngai Ngai agutetere Ngai ni oe thina waku Ngai ni oe ruo ruri uragerera Ngai ni oe kwanyu ria kuhana Ngai ni oe arogiera makorogaga ona magikura Kai Balamu atarathire kurumana agithie kuruma Israeli Ngai aracemania nake njira-ini aramwira Balamu wathie kwenda atumwo ni Balaki thie ngarume Israeli arero andu aria Ngai witu arathimite gutire mundu ungimaruma na bunda iyo araicite irakoma nirarega guthie agaria kumihura araremwo bunda iramwariria tondu iguru ni kuri Ngai iramwira Balamu urona njikite o ringi tondu Ngai athamaka baruthi witu gutire arogi megwitiria muturire-ini waku Ngai aguthamakira gutire ukimwi kana cancer kana covid igwitiria muturire-ini waku kurabatara umenyana na Ngai akugitagire no ore kwehagiriria mirimo yothe no ore kwehagiriria accident uriumaga handu kaigwa waimo uguo niguo bomu ikirio o wakura uguo niguo gwiria funjo niguo andu moragwo na winokire ndwe hau hanyina ikio bomu umwira ona twatiga no riu ndakonda ndacomoka arafu tondu ni ugatumirwo araika ni Ngai we ni ugathanirwo wathi kwaica ngari iguthie kuona mutino ukahururwo thimu amba ume otweterere Ngai agakurehere githagathago kana ukero he kindu wakua utoimo kuwe wambe kana nduna hinga wabici ngari ekanine andu mai mahiu ni tondu we ni ugathamakirwo ni Ngai ni agagwathanira baruthi mbewe ria njega ya kurutana igongona riega ni ria kuruta wina muona wina hinya baruthi bitu karuta igongona hatiririkiire hatikaini o riria ciana inyue mung'ari cianyua ikaga undu mbere ya Ngai thiaga ta mundu uretwo Daudi ukoiga ni gwakira Ngai kigongona kina ruo no kina thogora toria athie kwara una mwira ni ndikwenda indo cia kuheo nigetha arutire Ngai no arikia hau na ni ngũigua atahega ati ndingirutira Jehova Ngai wako ihakiria njino itari kindu ona kindirutire atire kanyamu gako hau muri ni kuheo nguhetwo ng'ondu ni kuheo nguhetwo mwaki ni kuheo nguhetwo baruthi riria tukamenya thogora wa Ngai tutikaringiririo Ngai ringi riria tukamenya thogora wa guthie kirima riria tukamenya thogora wa kuoya ndarama tuine hatari kuona video turendi riria tukamenya thogora baruthi witu riria tukamenya thogora wa Biblia no matunyitite tugatua Biblia muiria tuhuruke tugakorwo tucithomete nyingi igakura tondu mundu thoma ngatheti every day no ndagikwira kamuhari he mundu thoma magazine no ndagikwira kamuhari ka Bible ndirega nie ndire thina na ngatheti cia mundu no wega ni atiriri he mundu ungirugama atue kirikaniro murata wake he mundu na ndungitua kirikaniro murata waku utari murata wa Ngai ndungitua Biblia murata waku utari murata wa Jehova ndungitua ndarama murata waku uria winaga utari murata wa Ngai ni maundu ungika andu othe makamenya uyu ni murata wa Jehova uyu ni murata wa Ngai no urare irabu wike maundu maria ungika manene no nyue muno na wike maundu maingi muno no nyumba-ini ya Ngai ndungihota guthie uge o uguo ndirekire hwai kuria ndiratiga mbia itahana no uguo nguthi nyumba ya Ngai njike maundu baruthi witu ni no nyende muthenya wa umuthi tugithie kurikia mundu ukigia na kahiga
akahanda nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai na tigetha atĩ ĩnjirie no barothi witũ rĩ nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũtige kuonia andũ mũtoe ili mũbariki gũtirĩ kĩndũ ta kĩu wĩruta nĩ ũndũ wa thogora wa Ngai waku ruta nĩ ũndũ wa thogora waku tondũ andũ manaruta mathogora nĩ ũndũ wa maũndũ ndũngĩruta atĩ nĩgetha ũrathimwo aruta na perspective ya kũrathimwo maneka maũndũ gũkũ andũ maneka iũndũ nditũ na mbeca nyingĩ mũno magathiĩ hathara makĩgocithia no rĩrĩ ithuĩ no twende mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩka ũndũ he baba wakwa nĩ ngwĩka ũndũ mbere ya Ngai tondũ Ngai witũ nĩ arecokia mũndũ eraga atĩrĩrĩ ona mawĩra maya tũrutaga ma gũteithania nĩguo gũtira makania barothi ũteithĩtie andũ aigana no hakinya nĩ kũruta rĩu kiugo gĩkĩ tũraria ũmũthĩ ndikwĩra Ngai aca niĩ ngĩteithagia andũ guteithia ni party imwe ni sawa no haha ngiri hena haundu wa Ngai Daudi ri no nginya weke no giteitha ona Daudi ni akoraga ringi andu marabatara uteithio na akamateithia no ndigwiri atiriri ndiri ndunjikite nyumba ya baba acio ni andu mena baba na hena kirathimo kia Ngai na kia muthinjiri na kirathimo kiu ri nikio gikwaririria nyumba yaku baruthi witu koguo muthenya wa muthiri Isaia 66 tutiguthoma Isaia 66 Jehova aroiga iguru ni gite giakwa kia unene na yothe ni giture giakwa kia maguru iguru riothe ahana gate gaka njikariire ni gwake guothe ona thi ahana gaturwa gaka wigireire ha ni hoigagirira maguru make agakiuria atiriri we mundu uyu ri niguo kogwakwa gwakumbire ni nie kohotithagia guthie umoja Kayole Marigiti kuria kungi Dubai ni nie ndumaga agakiuria atiriri mugakinjakira nyumba hana atia nie ndi Ngai ndimikenerere kana ni hakwa mugatua hatheru ni hetha ndahona ri na nie ngacokia ngatho Ngai aina mura maitho guo barothi ri ona kigongona wakite ri akaririkana ciana ciaku Ngai aina mura maitho guo agatheka na Ngai angitheka ni wagacira Ngai angitheka ndionaga andu makirutanĩria kwa president niguo atheke nginya twana tukeo poemu Ngai akaigirwo poemu ara okiruta miraini kana mesi nie ndire muciaca na nie ndire ciaca nduru nie ndire mu Kenya no nie ciaca ndiendaga guthurana ciaca no atiriri barothi uguo andu mainagira atongoria guku nginya makora mimero ri uguo muimagira othe kanine kanene thura kuri tungiumira uguo ni undu wa Ngai witu tungiinira Ngai witu uguo ma barothi witu Ngai no egocithie nakwera indu ikumagira andu makainona andu na matangino kamaka makinira muthamaki o mamukenie akena atiga igana akena atige mere ithuĩ no tũke tũinĩre muthamaki witũ na nĩwe Jesu Kristo ithuĩ no tũinĩre muthamaki witũ na nĩwe Ngai ithuĩ no tũrutĩre Ngai witũ igongona rĩa thogora tondũ nĩ tũĩ Ngai harĩa tũrutĩte atĩ twakoma no agatũma tũkĩre barothi nĩ ũhoro ũcio nĩ wanditũhĩire atĩ no ngomire na mwena ũyũ tondũ rĩera rĩothe nĩ rĩgũthira ngĩaga kuoya maũndũ maya kawaida atĩ ndabataraga rĩera rĩa mĩtũngi atĩ ũrĩa ũgĩraga mĩtũngi ĩyo ndarĩkia kona akĩnjĩra ũi nĩũĩ mĩtũngi ĩyo nĩ thiraga nĩ tũthiaga kũgĩra gathira nĩ imagine rĩera nĩ rĩo rahuia rĩa mĩtũngi ndũrĩ na mĩtũngi ĩcoke thi yage kũrĩa gĩragwo we nĩ waimana rĩera nĩ rĩthiragira ambulance-inĩ we nĩ waimana Ngai ũyũ wa rĩera rĩ Ngai wa riũa rĩ Ngai wa mweri na mbura rĩ tũngĩmwĩra atĩa mũthenya ũmũthĩ tũngĩra Ngai atĩa Ngai wa muoyo twĩ naguo rĩ ona tiga matu-inĩ kũrĩa tũgathiĩ rĩ Ngai wa muoyo twĩ naguo barothi rĩ tũngĩra Ngai atĩa na githĩ to tũmũgocithie to tũmwambararie to tũmwĩre Ngai witũ nĩ wega ona tũtarĩ na mũtuna kana gĩa kũrĩa ona tũtarĩ na shopping tiga kwambararia Ngai nĩ shopping tiga kwambararia Ngai nĩ kũrĩa na kũnyua goca Ngai mahinda mothe tondũ Ngai waku nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku na akĩarĩkia kuona rũgoci rwaku rĩ barothi ũkĩrĩrie gĩtĩ gĩake kĩa ũnene oige family ya nyina wang'ania nĩ ndamĩrathima na nyambe njĩre andũ ndongoretio nĩ roho mũtheru Ngai akiuga nĩ amũrathima ngonyu nĩ amũrathima Ngai akiuga nĩ amũrathima akiuga mũtikarumwo gũtirĩ mũndũ ũkarũgama kũu oiguo kwa mũrume tondũ Ngai oiga nĩ ndarathima nĩ kũrathima ndathimaga ndahingũra mĩrango gũtirĩ mũndũ ũhingaga koguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende mũndũ ũratwĩrorera ũkĩnyitana nani na mahoya marĩa ndĩ namo makwĩra Ngai witũ nĩ wagĩrĩire baba mwathani nĩ wagĩrĩire nĩ gwitũ o ũrĩa kũhana ona akorwo kwĩna nyũmba cia nyeki Ngai nĩ wagĩrĩire aciari akwa na akorwo matirĩ magũrũ nĩ wagĩrĩire Ngai tondũ kũrĩ andũ
matari aciari ona acio matari maguru ciana ciakwa na itari thomu Ngai witũ nĩ wagĩrĩire tondu kuri andu matari kanona kamwe Ngai mawĩko maku Ngai nĩ maneneheire Jehova ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca ndaikia maitho werũ-inĩ Ngai ngakũgoca ndona mũtambũrũko wa maĩ Ngai witũ ngakũgoca Ngai witũ ngakũra nĩ wega nĩ tondu tiganu ũrarĩ mwena witũ Jehova no tũngĩrathirire tũrĩ muoyo Jorodani nĩ ihũte mũndũ ũretwo Baruthi nĩgetha tũhĩtũke Ngai nĩ atũhũithĩirie Jorodani nyingĩ mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai iga tũtigathiĩ ũguo tuoe kahiga Hallelujah. Tuoe kahiga tukahande handu toria mundu retwo Samueli araigire ni twakinya Mizipa Ngai ni uratũrũire kuri Afilisti riu tutigũgĩthii oro ũguo tukoya kahiga tukahande na twite handu hau Ebenezeri tondu Ngai ni atũririkanĩte Jakubu magiana na mũraika ũtukũ mũgima okĩra rũcinĩ mũrathime ndathire oro ũguo oire kahiga akĩkahanda agĩta hau handu hau Penueli no agĩe na mũndũ ũngĩ wa kahiga ete kwao Penueli ĩrĩa ekwenda no handu ha mũndũ angĩ wa kahiga ahande ete Jehova Salomu ucio ni wira wa Ngai ete Ngai Jehova Nishi amwite Jehova Rafa amwite Jehova Jire tondu andu acio mari no guorio Ngai angiamaringĩire kiama Baruthi matiathiaga ũguo mangiatwarithirie ri Jehova no nginya mangiahandire kahiga ng'ombe cingiaciarire muno no nginya mangiahandire kahiga makoiga ũũ ni Jehova Jire niwe wikite maundu maya ũũ ni Jehova Nishi niwe wikite maundu maya ũũ ni Jehova Rafa niwe wikite maundu maya andu handaheta Penueli tondu Ngai ni atũiguĩrĩire tha kwari nyũmba cia nyeki riu kũiyũrĩte nyũmba cia mahiga niki gĩkũgiria kũgĩa na kahiga tuge nĩ Penueli tondu ni atwaranĩte na ithuĩ ndiarĩ kĩhiko-inĩ gwitũ tũtiahikaga riu nĩ hikĩte onako kũrĩ na gathogothogori Ngai no Ngai tondu no atwaranĩte na ithuĩ tũiga maandĩko maiga atĩrĩrĩ mũndũ retwo Musa akĩruta igongona na akĩhanda hau kahiga agĩta hau Ebenezeri akiuga Ngai no atwaranĩte na ithuĩ haleluya ona kuhana oro ũguo Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ ona kũrĩ ona mĩrimũ mĩritũ oi ona kũrĩ ona arogi Baruthi bũrũri ũyũ wĩna arogi no Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ bũrũri ũyũ wĩna oragani no Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ bũrũri ũyũ wĩna andũ a Devospa no Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ tamaka Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai arotũrathima mũthenya wa ũmũthĩ tũrothiĩ mbere ya Ngai na kahiga nĩgetha tũrute thogora ta wa Daudi tuge twathiĩ kwa Arauna ndegũtũhe indo cia kũrutĩra Ngai tũkũruta ciumĩte ngoro thĩinĩ na tũtikũruta nĩgetha nĩ tũrĩ arwaru tũtikũruta tondũ tũtirĩ wĩra tũtikũruta tondũ tũrĩ aroge tũkũruta tondũ Ngai nĩ Ngai haleluya no nyende mũndũ ũngĩtambũra Ngai tondu nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai arotũrathima na atuĩke wega tondu nĩ aharĩirie gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa andũ arĩa othe mamwendete nĩ ahingũrĩte mĩrango Baruthi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũtungatagĩra igũrũ nĩ hingũku nĩguo roho aroiga nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe megũthiĩ mbere ya Ngai marĩ na kahiga kangĩkenia Jehova Ngai Ngai witũ arogocwo na arotũgĩra ndagoca Ngai haleluya amen Toe tondu wiki ĩno nĩ njega nĩ ya mahoya Baruthi arĩa mangĩenda kũjoini manyitane na ithuĩ nĩ wega tondu nĩ tũkũheana namba nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai tondu gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ thĩ ĩno tiga kĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai tũkũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai na tũtigaconoka tũkũiga indo citũ kũrĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ memenyi na tũtigaconoka rekei tũhoe nĩgetha Ngai atũrathime Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ nĩ twoka mbere yaku mũthamaki mwega nĩ twakwĩnyihiria muno Ngai tondu nĩ ũtwendete thengio tondu tiga nĩ wararĩ mwena witũ thũ cingĩratũninire na itũmerie tũrĩ muoyo Ngai nĩ watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra nĩ ũtũringĩire ciama nĩ ũhithĩtie Jorodani na rĩu Baba tũtigũthiĩ o ũguo nĩ tũkuoya kahiga nĩgetha tũkaige wega ona ciana iria igoka tũgaciĩra nĩ wekire wega Samueli akinya Mizipa akĩruta kahiga akĩhanda handũ hau kahiga akĩheta Ebenezeri akiuga nĩ ũtwaranĩte nake Daudi akinya kwa Arauna akĩruta igongona rĩna ruo rumĩte ngoro yake nĩ tondũ nĩ akwendete Mwathani tũteithie gũkwenda tũteithie gũkwĩhoka hĩndĩ ya ng'aragu hĩndĩ ya bũthirĩ Ngai wakwa wĩ Ngai hĩndĩ ya tũrĩ ahinyĩrĩrĩku wĩ Ngai ona rĩrĩa tũcanjamũkĩte wĩ Ngai tũteithie gũkwenda na gũgũtĩa Ngai witũ na nĩ njũĩ twagũtĩa tũtirĩthia moko matheri Ngai no ũrĩa aragia ũgatwambararia nĩ twakũgoca nĩ ũndũ wa ũmũthĩ twĩna ndungata yaku Baruthi twaiga wĩ Ngai na ũrogocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen amina amen rĩu tũrĩ andũ arathime nĩ Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere ũrĩa Ngai arenda na nĩ tondũ Ngai nĩ mwega amina niĩ nĩ ndakena
Wow, riu ni undu wa andu aria mekwenda hihi kunyitania nawe mahoya-ini kiumia giki na o hamwe na andu aria mangenda gusupport wira wa baba, wira wa Ngai, na o hamwe na andu aria mangenda gukurihithia bill wina ya 1.5 to nicio itigarite iria uratigire kuria gwita Haven Hospital kuria Rwai kuria urakomete the other day ni undu wa COVID-19 na ni andu ingi muno matigirwo na bill nyingi muno ucio ti mwega twaigwo muno ingira ICU kuria andu nginya marendirie migunda riu na angĩ marakua nerarĩhwo no niĩ ndĩ muoyo ngĩrĩha no njĩre mũtwĩroreri Ngai akũrathime njĩtagwo Pastor Kahonoki na no ndĩhoe tu tondũ nĩ Ngai nĩamũrathimĩte na nĩamwendete arĩa mangĩigua nĩ mekũ support namba yakwa nĩ hũthũ mũno na matikaigue thĩna o kĩrĩa Ngai agũteithia mũndũ na amwarĩrie rĩ barothi nĩeke ũguo nĩgetha naguo thiri ũcio ũtũthiĩ ũrĩkĩtie na no tũgoka ha tũgoce Ngai twĩre baba witũ nĩ wagĩrĩire na ũrogocwo arĩa mangĩigua nĩ mekũnyitana na ithuĩ na mahoya wiki ĩno twĩna ndungata cia Ngai tũbangĩte mahoya nĩgetha twĩre Ngai witũ nĩ wega ona tũtikohera maũndũ maingĩ barothi ona tũtigũthiĩ gwĩtia kĩndũ tũgũthiĩ kũhanda kahiga nĩ kũrĩ indo ũngiuga na ndũgũthiĩ kĩrĩma wĩtie ngari nĩ kũrĩ indo ũngiuga na ndigũthiĩ gwĩtia ng'ombe ona ndigũthiĩ gwĩtia mũthuri rĩu reke nyambe thiĩ njĩre ndati nĩ wega nĩ tondũ hau kinyĩte na nĩkĩo ndaruta igongona rĩa kahiga nĩgetha rĩtũre rĩnjaragĩrĩria Ngai witũ amũrathime namba yakwa nĩ hũthũ mũno nĩ 0721 96 10 47 0721 96 10 47 ĩrehaga Robert Irũngũ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mũrĩ arathime na mũtũrĩre Ngai na tũtũre twĩnyihĩtie tũtũre twathĩkĩte nake Ngai nĩ arĩtũrathimaga Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. So thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ patito we ũratwĩrorera nawe ũtũrũmagĩrĩra thank you ona nĩ kwenda ndungata ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ straight thĩinĩ wa maũndũ mayo na ona mũmĩhoyagĩre tondũ njugaga nĩ wega kũhoera rĩrĩ mũno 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 aikoni tũhoyagĩra gathima karĩa gakorwo na hau ngurumo gatikahoa wage gwa gũtaha maĩ nĩguo rĩu tũtingĩaga gĩthima gĩkĩ gĩa gũkĩhoya ũkahoa gũkĩhoera nĩguo tondũ kĩngĩhoa kana ũtuĩke atĩ nĩ ũgũcoka harĩa ũrarĩ rĩu ningĩ na tarĩu andũ aya maraigua kĩhunjia thaa ici no ingĩ matiũĩ harĩa ũrarĩ ndĩrarĩ ICU na nĩ mweri mũthiru tirari ũhoro wa mĩaka mĩingĩ last month nĩ na ndĩraikarire thibitarĩ mĩeri 2 mweri wa mbere warĩ wa gũikara ndĩ na oxygen ndĩ kũrĩ ICU itekwĩmenya na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru tondũ nĩkĩo tũramũgoca mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ ciugĩte gũtirĩ na ũhotekeku wa gũtũra na nĩ mona ni ndarĩ mũtindĩke tondũ mahũri marĩ mathiru biũ natahĩkaga thakame yoimaga nginya maniũrũ no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai rĩ Ngai agĩũka Ngai akĩnjarĩria ũtukũ gatagatĩ wa thaa 8 akĩnjĩra nĩ ndakohonia nĩgetha ũkahonia andũ akwa nĩ ndakwarahũra ũkarahũre andũ akwa njũkĩte gũkwara mũrata wa Ngai nĩkĩo Ngai araheire chance ĩno niĩ handirwo ĩno nginye niĩ ona niĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngona nĩ ndĩrathonga ũhoro ũcio nĩ ndĩronete tarĩ guo naniĩ kũringana na ndĩrahinyĩrĩkĩte no thaa 8 cia ũtukũ na kenda thaa kenda ũtheri ũkĩiyũra wondi Ngai akĩnjĩra nĩ ndakũhonia niĩ ndonete ta ndoka kũgĩrwo tondũ ũtheri waiyũrire wa mũkũnga mbura Ngai akĩnjĩra nĩ ndakũhonia nĩgetha ũthiĩ ũkahonia andũ akwa na ũkamohore acio mohetwo koguo ngĩaria ũhoro ũyũ ndĩwaragia no camba barothi na ndingĩwaria ta ũrĩa wanario ngwaria ta ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga nĩgetha hinya wa Ngai wonekane na njĩre ũrĩ tinda rĩa gũkua tinda rĩa kũmakane mũrimũ wothe ũguo wĩyandĩkĩte hau mũrimũ ũcio amba wĩre niĩ tũtirĩ na thirĩ nawe mbara icio ciandĩkĩte gwaku cikĩandĩka nĩ nĩ kũrĩ mbara cia kũrehererio nĩ kũrĩ mbara ingĩ tũrwaga ti citũ nĩ kũreherwo twekire atĩa twareheirwo ona mĩrimũ ĩngĩ ti itũ nĩ kũreherwo ona ndigano imwe ti citũ barothi witũ kwĩ mũndũ wendete gũtũra gwake no to nĩ kũrehagwo ndigano o mũthenya kũrĩ mbara cia kũrehererio na no uge mbara ici nĩ kũrehererio niĩ nĩ nyendete mũciĩ wakwa no nĩ mbara tũrehagĩrĩrio nĩ nyendete gũtonga no nĩ ndehagĩrĩrio thĩna nĩ kũrĩ nginya thĩna wa kũrehererio o hĩndĩ wagũra ngari ĩkaringwo ĩgathira o hĩndĩ wa nyũmba ĩkamomoka o hĩndĩ wandĩkwo ũkabutwo wĩra nĩ kũrĩ mbara cia kũrehererio atĩ nĩ ũkinyaga he kĩrathimo no ndũmenya ũrĩa ũcoka nĩ kũrehererio thĩna ũkinyĩtie atĩ ndũkinyaga nĩ wonaga nĩ we no wakinya no nginya nĩ kĩcoka nĩ kũrĩ thĩna ũtarĩ wa mũndũ wa kũrehererio na andũ nĩ monaga mũndũ ũcio ndahana thĩna ndũrona mũndũ ũkombagwo nginya 10,000 20,000 na rĩrĩa ũranduru tondũ we ndahana thĩna nĩ very smart no mana kĩhoto ena thĩna mũingĩ ona ndarĩte andũ maramũkomba na ndananyua cai hwaĩ no tondũ we nĩ mũthaka nĩ smart tondũ we ahana ũguo no nĩ mũrehererie thĩna nĩ ngoma Ngai arotũhotanĩra ithuĩ tũrĩ atoria amina. So thank you so much for the other TV na ũkĩgĩa na mahinda mega ũgĩe na ũtukũ mwega ũgĩe na rũciinĩ rwega depending na harĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa mwega kũrathima mũno. Thank you so much. Asante. Ndakena. All right.